aliposema nitarudi tena. Basi hayo ndio nataka tuangazie jioni ya leo. Kuhusu marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yapi Biblia inatuelezea kuhusu tukio hili? Ambayo ndio imekuwa tumaini kuu la kanisa. Ni yapi Biblia inatuambia ili tupate kujiandaa? Kwa sababu ya tukio hili kubwa ambalo litakumba dunia. Basi karibu sana jioni ya leo tunapoangazia swala hili katika maandiko matakatifu. Na tuombe. Baba yetu uishie juu mbinguni, tunakuomba uwe pamoja nasi tunapofungua neno lako, tukiangazia swala hii kuu ama ahadi kuu uliotoa. Maana ulisema ya kwamba ninaenda lakini nitarudi. Hili ndio limekuwa tumaini kuu la kanisa kwa vizazi hivi vyote tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu. Wengi wamekufa wakiwa wanatazamia siku hii. Wengi wameuawa kwa sababu ya kutazamia siku hii. Wengi hakika wamekuwa na hamu kubwa, nasi pia tunakuomba uweze kutusaidia tunapokuwa tukiangazia swala hili katika maandiko, tupate kuweza kujiandaa vizuri, maana sisi tulio katika kizazi hiki basi tutaweza kushuhudia marejeo yako mara ya pili. Kuwa nasi tunapochunguza jambo hili. Mtumishi mwenzangu anapokuwa akitafsiri, mtumie kama chombo chako anaponena nasi. Na nikupitia jina tukufu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Basi wapendwa, ningependa nianze na kuwadokezea jambo kidogo. Arata mwadhani igenda yabirelie na kuhidhuria udumunini. Katika mwaka wa 1995, 1995, zinyo wa mwaka wa Griemwe na magana kenda mamirongo kenda na ithano. Basi kule Marekani kulikuwa na mwandishi mmoja Korea Amerika ni kwa mwandishi umwe walikuwa ambaye anaitwa Tim LaHaye. Uliawetagwa Tim LaHaye, na wakaungana na mwandishi mwingine na malikuwa manyitanira na mwandishi oge ambaye alikuwa anaitwa Jerry Jenkins, na akeetagwa Jerry Jenkins, na wakatengeneza kitabu na malikuwa mathondekete ibuku ambayo walikipatia jina Left Behind. Ikiria maandikire gutigwo na thutha. Na katika kile kitabu na thini wa ibuku leo ilikuwa ni riwaya, yani ilikuwa ni mambo tu ya kubuni, maana maundu magwitungira ya kuhusu vile ambavyo mwisho utakuwa, ya maandikite iguru likoni uria mwisho wakorwo kuhana, ya kwamba katika wakati wa mwisho ati matuko ma mwisho basi kutafika wakati watu waanze kupotea. Ni wakinya ihinda na andu mambiriria kwagwo. Na hii kitabu na ibuku riri ikaweka msingi wa fundisho ambalo limekuwa potovu sana, na likiiga muthingi wa wiruti ukoretwo uri ugwati muno, ambayo inaitwa ufundisho la unyakuzi, witagwo wa kuiwa kana wa kuoywo. Na hii kumbuka ilikuwa tu ni kitabu ambacho ni cha riwaya, yani ni mambo ya kubuni tu. Uririkana ibuku riri ni ibuku ria maundu magwitungirwo ni mundu, na kile kitabu kiliweza kuuzwa sana, na ibuku riu niriendirio na njira nene muno. Milioni vitabu karibu milioni 60 ziliweza kuuzwa. Hakuhe mabuku milioni 60 nirendirio. Na walipoona vile kitabu hicho kimechukuliwa kwa furaha na wengi, na riria monire ibuku riu niriagorwo na njira nene ni andu na kwiyendera, basi waliendelea na kuchapisha vitabu zingine 12, magicaba mabuku mithemba ingi 12 bado kuhusiana na matukio ya wakati wa mwisho, makonainie na uria gwakorwo kuhana matukio ma mwisho. Na vitabu vile pia navyo vikauzwa sana, na mabuku macio namo makiendio muno. Hatimaye ikaweza kufikia wengi, na mwisho magikorwo makinyeire andu aingi, hadi ikaanza hata kuchapishwa kwa njia ya filamu. Kinyama kiambiriria gukorwo makirutwo na njira ya sinema, na filamu zikawa zinatolewa kuanzia mwaka wa 1996, zinaendelea kutolewa kuhusu jambo hilo. Na kuma mwaka wa 1996 mabuku
video ikiambĩrĩria gũkorwo ikĩrutwo. Na hizo filamu pia zimekuwa zimepanda sana, na video icio igĩkorwo cithiĩte na mbere mũno kufikia kwamba kanda nyingi zimetolewa na gũkorwo nĩ gwarutirwo na njĩra nene mĩkanda mĩingĩ, na wengi wakawa wanatazama zile filamu, na andũ aingĩ magĩkorwo nĩ maregorera na kwĩrorera, hadi watu wakaanza kuchukulia kwamba hivyo imesema ndivyo iko, na andũ makĩambĩrĩria kuoya ũguo maandĩko ma video icio irauga na mabuku nĩguo gũgakorwo kũhana. Kile kitabu kilikuwa kinasema hivi, ibuku rĩu rĩaugaga ũũ kwamba kwa dakika moja atĩ harĩ ndagĩka ĩmwe mamilioni ya watu watatoweka ghafla. andũ ta milioni ĩmwe kana mamilioni ma andũ nĩ makagagwo oro rĩmwe hihi, wakiziacha nyuma mavazi yao, magĩtiga nguo ciao, pete na mbete, miwani na indo ta miwani na viatu na irato, bila mpangilio, hatarĩ na kũbana mũbango. Eti siku moja unaenda kwa mfano pale town, watu wamekaa chini, mtu anatoweka, atĩ ũgathiĩ ta kũrĩa taũni nĩ wonaga gwĩtũte andũ mahurũkaga, ũgakora mũndũ nĩ athire, ameenda ameacha nguo zake pale, nĩ athire na atiga nguo hau. Kaumbwa kama haka kalikuwa kanaendeshwa na kanapelekwa na mwenyewe anapotea na acha nguo pale. Rĩu ũgakora haumana kagui ga gũthiaga na mũndũ, agakora nĩ athire mũndũ, kagui gatigwo hau. Na wengi wakaanza kukua na dhana hii kwamba ndivyo mambo itakuwa, na andũ aingĩ magĩkorwo makĩgĩa na gwĩcirĩria ũguo nĩguo gũgakorwo kũhana. Lakini kumbuka hii ilikuwa tu ni riwaya, no ririkana maũndũ maya marĩ ma gwĩtungĩra. Kitabu kile kikasema, na ibuku rĩu nĩrĩaugĩte ghasia hutokea atĩ nĩ gũkaumĩraga mbara kana fujo, magari yakitoka barabarani na ngari ikauma bara bila kudhibitiwa, gũtarĩ na mũndũ ũracitwara, kwa sababu dereva amepotea. Tondũ dereva nĩ ũrora rĩmwe ngari yatigwo ĩrĩ barĩ. Anasema moto utakuwa unawaka, atĩ mwaki nĩ ũgakanaga, labda kuna mtu alikuwa anapika akatoweka, atĩ kwa mũndũ ũkũrugaga na rĩu nĩoirwo thaburia yatigwo rĩkwĩkĩra, na uoga kuwaingia watu, na andũ nĩ magakorwo mena guoya wanapoangalia bila kuamini, rĩrĩa magakorwo makĩrora mategwĩtĩkia sehemu tupu zilizoachwa wazi, kũrĩa gũtigĩtwo nĩ andũ matarĩ kuo mathiĩte, na wapendwa wao, nĩo endwa ao matigĩte. Kwa hivyo wengine hata wakaweza kuiga filamu kama hizi, ona angĩ ao makĩambĩrĩria kwĩgerekania magathaka mbica ta icio. Kwa mahali watu wanachukuliwa, mtoto anacheza anaenda, atĩ mwĩ handũ kana gagĩthaka ũguo gakoywo gagathiĩ, bwana na bibi wanabishana, bwana anachukuliwa, rĩu mũtumia na mũthuri magĩgucania, mũthuri agathiĩ, mũtumia agatigwo. Mtu anaendesha gari katika ile mbio, watu wengine wanachukuliwa, rĩu mũndũ atwarithĩtie ngari na ihenya inene mũno, andũ makarutwo ngari magathiĩ. Yani kila mahali mmoja anachukuliwa hapa, mtu wa habari anapoendelea kusoma habari anachukuliwa. Rĩu maũndũ ma mũthemba atĩ mũndũ studio agĩthoma habari ũkaigua nĩ akira, wanachukuliwa wanapelekwa mbinguni, magakĩoywo magatwarwo matu-inĩ. Na riwaya ile na gwĩtungĩra gũkũ basi ikachukuliwa hata na watu wa dini, ũgĩkĩoywo ũndũ ũcio ũkĩoywo kinya nĩ andũ a makanitha, na wakaanza kusema hivi, na makĩambĩrĩria kuga ũũ, huu ndio unyakuzi atĩ gũkũ nĩkuo kuoywo ambao Mungu ameupanga kũrĩa Ngai abangĩte kama dalili ya kwanza ya kutanguliza siku za mwisho, arĩ mũhiano wa mbere wa kuonania kana wa kwambĩrĩria matukũ ma marigĩrĩrio. Lakini kumbuka hii ilikuwa tu ni kitabu, ni riwaya, no ririkana ũyũ warĩ ũndũ wa gwĩtungĩra ũkandĩkwo. Basi swali tunajiuliza jioni ya leo ni hii, rĩu kĩũria gĩa kwĩyoria hwaĩ-inĩ mwega nĩ gĩkĩ: hadithi hii ya kubuniwa ina msingi wote wa Biblia kweli? ng'ano ta ici cia gwĩtungĩrwo-rĩ nĩ irĩ na mũthingi thĩinĩ wa maandĩko matheru? Hivyo ndivyo Biblia imesema, ũguo nĩguo Biblia yugĩte? ama watu wametazama filamu hadi wakaamini ni hivyo? kana nĩ andũ meroreire thinema magĩtĩkia ũguo? Mwinjilisti mmoja mkubwa kule Marekani alikuwa anaitwa Raymond Feiwel, mwandĩki mũhunjia ũmwe kũrĩa Amerika wetagwo Raymond, lakini aliweza kuaga mwaka wa 2007. no nĩ akuire mwaka wa 2007. Alikuwa mchungaji mkuu wa kanisa linaitwa Baptist American Baptist Church, arĩ wa kanitha ũmwe wetagwo wa Amerika wetĩkĩtie ũhoro wa kĩbatithio, na alikuwa mhubiri mkubwa sana hata katika runinga, na arĩ mũhunjia woĩkaine thĩ yothe tondũ ahunjagia kinya TV-inĩ. Akasema hivi kuhusu kitabu hicho, agĩkiuga igũrũ rĩkoniĩ ibuku rĩu, ati kitabu hiki Left Behind ibuku rĩrĩ rĩa gũkorwo andũ a
amwe matigĩtwo na thutha, na vingine 11 na macio mangĩ macabĩtwo hamwe na 11 vimeweka picha ambayo watu wengi nĩ marehire mbica ĩrĩa andũ aingĩ, waumini na wasioamini, andũ arĩa metĩkĩtie na arĩa matetĩkĩtie, wanayo kuhusu jinsi dunia itaisha. menayo thĩinĩ wa meciria mayo, mbica ĩrĩa menayo thĩinĩ wa meciria mayo igũrũ rĩkoniĩ gũthira gwa thĩ. Akaendelea kusema Na agĩthiĩ na mbere kuuga ũũ, kwa mvuto wake kitabu hicho na kũrĩ mũgucĩrĩrio wa ibuku rĩu kwa Wakristo, kũrĩ akristiano, kitabu hiki kina mvuto mkubwa ibuku rĩu nĩ rĩgucĩrĩirie akristiano aingĩ kuliko vitabu vyote vya kisasa, gũkĩra mabuku mangĩ mothe ma mahinda maya isipokuwa Biblia. tiga tu o Biblia. Kwa hivyo wainjilisti pia nao wakaanza kubugia uongo ule. Koguo ona Ayahudi nao makĩanjia kũhana nĩ marekĩra maheni macio hinya. Sijui kama hata wewe hivyo ndivyo huo unaamini, Ndiũĩ kana onawe ũguo nĩguo wĩtĩkĩtie, kwamba siku moja tunapohubiri hapa, mimi ninaenda, mtumishi anabaki, atĩ mũthenya ta ũyũ tũkĩhutia haha ndugatethie na niĩ ndigwo, ama wakati unapokuwa pale nyumbani watoto wako wanatoweka, wewe unabaki, kana mũi kũrĩa mũciĩ ũgakora ciana nĩ ciathiĩ we nĩwatigwo, eti kwamba Yesu atakuja kuiba watu wake. atĩ Jesũ nĩaroka kũiya andũ ake. Sasa nataka jioni ya leo Rĩu nĩngũkĩenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuweze kuangalia Biblia na jambo hilo, tũrie Biblia igũrũ rĩkoniĩ ũndũ ũcio, tujue kweli kama pia ukweli umeachwa nyuma. tũmenye kana ma nĩtigĩtwo na thutha. Wapendwa, nilikwambia kwamba Rĩu nĩndĩrakwĩrĩte atĩ Shetani ni mdanganyifu sana, Shaitani nĩ mũhenania mũno, ni mdanganyifu sana, nĩ mũhenania ũũ atĩ na hata anadanganya dunia kuhusu vile Kristo atakavyorudi. ona nĩahenetie thĩ ĩno ũrĩa Jesũ agacoka. Na kwa sababu Kristo alijua hivyo Na tondũ Jesũ nĩoĩ ũguo kwamba kutakuwa na udanganyifu mwingi, atĩ nĩgũgakorwo na maheni maingĩ thĩinĩ wa thĩ, basi Kristo aliweza kutupatia onyo. Jesũ nĩatũheire ikania. Anasema hivi kitabu cha Mathayo 24 Agakiuga thĩinĩ wa buku ya Mathayo 24 mstari wa 23 hadi 27, na mũhari wa 23 nginya 27, akasema wakati huo agĩkiuga ihinda rĩu-rĩ, mtu akiwaambia, tazama mũndũ angĩkamwĩra ũũ, Kristo yuko hapa, tarora Kristo arĩ harĩa, au yuko kule, kana e harĩa hangĩ, basi msisadiki. mũtikanetĩkie, Kwa maana nĩ tondũ watatokea makristo wa uongo nĩgũkaumĩra makristo ma maheni na manabii wa uongo, na anabii a maheni, nao watatoa ishara kubwa na nĩmakonania morirũ na maajabu, ona ciama, wapate kuwapoteza ona mahote kũhenia andũ, kama yamkini hata ona wateule. kũngĩhoteka kinya arĩa athure kana arĩa mena ma. Uongo ambao utakuwa katika ulimwengu kipindi hichi cha mwisho Maheni marĩa megũkorwo kuo thĩinĩ wa thĩ mahinda maya ma mũico ni mwingi, hata wateule wanaweza danganyika. nĩ maingĩ watĩkino na kristiano nĩmekũheneka. Akasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Rĩu agĩkiuga rĩu ndamwĩra maũndũ macio mbere, Basi wakiwaambia nĩgetha rĩrĩa makamwĩra eti yuko jangwani, atĩ werũ-inĩ msitoke, mũtikanathiĩ, yuko nyumbani, angĩkamwĩre nyũmba thĩinĩ, ama yuko sirini, kana ekũrĩa andũ hitho-inĩ, msisadiki. mũtikanetĩkie. Kwa maana Nĩ tondũ kama vile umeme o ta ũrĩa rũheni utokavyo mashariki ruonekaga irathĩro na ukaonekana magharibi, na rũkonekana ithũĩro, hivyo ndivyo kutakavyokuwa ũguo noguo gũgakorwo kũhana kuja kwake mwana wa Adamu. mũthenya wa gũũka kwa Jesũ Kristo. Kwa hivyo wapendwa, marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili Arata Mwathani gũũka kwa Jesũ rita rĩa kerĩ si jambo la siri, ti ũndũ wĩ hitho-inĩ, ni jambo litakuwa wazi nĩ ũndũ ũgakorwo kwa ũĩkaine ulimwengu wote. kũrĩ thĩ yothe. Anasema kama vile umeme unapiga juu Agĩkiuga ta ũrĩa ũtheri wa rũheni wonekaga kũrĩa igũrũ, kutoka mashariki unaonekana magharibi, kuuma irathĩro-inĩ rĩa riũa kinya ithũĩro, ndivyo marejeo yake itakuwa. ũguo nĩguo gũũka kwa Jesũ gũkahana, Si jambo la siri. ti ũndũ wĩ hitho-inĩ. Kwa hivyo uongo wa shetani Ũguo maheni ma Shaitani unaguza sehemu tatu, nĩ mahutĩtie maũndũ matatũ, na sehemu ya kwanza ya uongo wa shetani na handũ ha mbere harĩa ahutĩtio nĩ maheni maya inaguza yule atakayekuja, mahutĩtie ũrĩa ũgoka. na ndipo anatuonya kutokana na makristo wa uongo. Nĩkĩo Jesũ aratũkania igũrũ rĩkoniĩ anabii a maheni.
Uongo wa shetani maheni ma mucukani ni kuhusu pia vile atakavyoonekana. nĩ mahutetie ũrĩa akoneka. Ndiposa tunaonywa kwamba ukisikia hapa ama kule. Nĩkĩo twakanio ũngĩkaigua na haha kana harĩa ndũgathiĩ. Na uongo wa shetani na maheni ma mucukani utahusu vile Kristo atakavyokuja. nĩ mahutetie ũrĩa agoka. Tunaambiwa kwa anasema kwamba ni kwa njia ya siri. Na amakauga niko agoka ehithĩte. Lakini Biblia haisemi hivyo. No Biblia tiguo ĩroiga. Sasa kwa hivyo shetani anatamani sana ũguo nĩ merirĩria manene ma Shaitani kuweza kudanganya ulimwengu. gũkorwo akĩhenia thĩ ĩno. Si ajabu hata yeye mwenyewe ti magegania onake we mwene kuiga vile Kristo anakuja, kwĩhanania na Jesu ũrĩa agoka. Maana Biblia huwa inamelezea shetani hivi. Nyondo Biblia ĩkugago igũrũ rĩkoniĩ mũcukani. Kitabu tunasoma ni Wakorintho wa pili 11:14. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 11:14. Wala si ajabu atĩ taguo gũtiũrirwo, maana shetani mwenyewe nĩgũkorwo ona Shaitani we mwene hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. nĩegarũraga akehanania na mũraika wa ũtheri. Kwa hivyo shetani anaweza iga mambo mengi sana, ũguo Shaitani no ehananie na maũndũ maingĩ mũno kwa kusudi la kuweza kuwapoteza watu. na muoroto wa kũhĩngĩca ona arĩa amũre. Sijui kama labda siku moja ukiwa umekaa chini, ndiũĩ kana hĩndĩ ĩmwe ũikarĩte ũhoreire, uone habari zimeweza kutangaza pale, ũngĩona harĩa TV-inĩ ũhoro ũgĩtangathwo kana redio-inĩ kwamba Yesu ameonekana mahali fulani, atĩ Jesũ nĩonekana kũndũ kũna na anaponya watu, na nĩarahonania na anafanya miujiza mingi, na nĩareka ciama nyingĩ. Sijui kama wewe unaweza amua kwenda kumuona. ndiũĩ kana no ũthiĩ ũkamuone. Sijui kama unaweza danganyika hivyo. ndiũĩ kana no ũheneke ũguo. Andiko inakwambia hivi mpendwa, maandĩko maratwĩra ũũ Mathayo 24:23. thĩinĩ wa Mathayo 24:23, wakati huo mtu akiwaambia tazama, atĩ ihinda rĩu mũndũ angĩkamwĩra ũũ, Kristo yuko hapa ama yuko kule, Kristo harĩa kana harĩa hangĩ, msisadiki. mũtikanetĩkie. Ujue ya kwamba huo ni uongo. mũkamenya macio nĩ maheni. Kwa hivyo tukuwe na uangalifu sana ũguo tũkorwo twĩiguĩte mũno kuhusiana na swala hili la marejeo ya Yesu. ũhoro ũkoniĩ gũũka kwa Jesũ rita rĩa kerĩ. Anasema basi wakiwaambia yuko jangwani, atĩ mangĩkamwĩre werũ-inĩ, usitoke, ndũkanathiĩ. Kwa hivyo tuwe uangalifu sana wapendwa. tũkorwo twĩiguĩte. Na basi jioni ya leo rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tunataka tuangalie mafungu haya, nĩtũkũrora mabuku maya, na kile tu kitaweza kutusaidia tusije tukadanganyika na kĩrĩa kĩngĩtũteithia tũtikaheneke ni kuangalia vile Biblia inasema no kũrora tu ũrĩa Biblia yugĩte kuhusu tukio hili kuu la marejeo ya Yesu Kristo, rĩkoniĩ gũcoka kwa Jesũ Kristo. kwa sababu marejeo ya Yesu Kristo ndio swala kubwa katika maandiko. nĩ tondũ gũcoka kwa Jesũ Kristo nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Biblia. Katika Biblia imetajwa zaidi ya mara 2000. Kũgwetetwo makĩria ya maita 2,000. Hii ndio tumaini kuu la kanisa, na ũyũ nĩguo mwĩhoko mũnene wa kanitha, ndio tumaini kuu la Mkristo, na nĩguo mwĩhoko mũnene wa Mũkristiano, ndio tumaini kuu lako, na nĩguo mwĩhoko mũnene ũkwĩgiĩ, na imejengwa juu ya ahadi ya Yesu Kristo, na wakĩtwo igũrũ rĩa mũthingi wa kĩĩranĩro kĩa Jesũ, ambaye alisema katika Yohana 14:1 hadi 3, ũrĩa woigire thĩinĩ wa Injili ya Johana 14:1-3, msifadhaike mioyoni mwenu, mũtigatangĩke ngoro, nitakuja tena. nĩ mwĩhokete Ngai kana nĩngoka rĩngĩ. Kwa hiyo Yesu ameahidi atarudi tena. Jesũ aroiga nĩagoka rĩngĩ. Kitabu cha Tito 2:13 thĩinĩ wa Tito 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka tũcũthĩrĩirie kĩĩranĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, ona kũguũranĩrio kwa Jesũ Kristo, Mungu mkuu na mwokozi wetu. ũrĩa wĩ Ngai witũ mũnene na mũtũhonokia. Kwa hivyo hili ndio tumaini kuu la kanisa, gĩkĩ nĩ kĩĩrĩgĩro kĩnene harĩ kanitha, marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. gũcoka kwa Jesũ rita rĩa kerĩ. Sasa jioni ya leo rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nataka nikupatie mambo 5 rĩu ngwenda gũkũhe maũndũ 5 katika Biblia thĩinĩ wa Biblia kuhusu marejeo ya Yesu Kristo, marĩa makonainie na gũcoka kwa Jesũ Kristo, ili usije ukadanganyika. nĩgetha ndũkanaheneke. Mambo 5 kuhusu marejeo ya Kristo mara ya maũndũ pili. 5 makoniĩ gũcoka kwa Jesũ rita rĩa kerĩ. Jambo la kwanza, na ũndũ wa mbere, siku hii ya kurudi kwa Kristo mara ya pili thutha wa gũcoka kwa Jesũ Kristo rita rĩa kerĩ, ni tukio la kimwili. nĩ
Odo ukonekana, yani ni tukio la halisi. Nyodo ukonekana na weho, ni tukio ambalo litatokea wazi. Nyodo ukonekana hiyo, si jambo la kiroho. Nyodo ogekika kiroho ine ati maundu mataroneka, ni jambo linaloonekana. Nyodo ukonekana ukahuteka. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi. Hilo wamtu ya atomo. Naposoma 1 kuanzia mstari wa 9. Imwe kumya muhari wa kenda. Wakati Yesu alipokuwa anaondoka katika ulimwengu huu. Hediya Yesu abatana akimadheno. Baada ya kufufuka kwake. Uzawakoli ukagwake. Maandiko inasema hivi. Maandiko megotwira Kisha akusema hayo. Na anikia kuga maundu macio, walipokuwa wakitazama, mamucothereirie, yani wanafunzi wa Yesu, arutwo a Yesu, akainuliwa, akiambĩrĩria kwambata, wingu likampokea, na hakiumĩra itu kutoka machoni pao, likimwamũkĩra kana likimũiyũkia, makimuonaga. Yesu alipokuwa anatoka katika ulimwengu huu, na hĩndĩ ĩrĩa aumaga thĩ ĩno, alitoka akionekana, athire akĩonekanaga na wanafunzi wake, na nĩ arutwo ake, na wale waliokuwa pamoja nao pale, na arĩa marĩ nao hau. Hakuenda kisiri, ndathire hitho-inĩ atĩ agwo rĩmwe, alienda akionekana, athire akĩonagwo. Inasema walipokuwa wakitazama macho yao mbinguni, na hĩndĩ ĩrĩa maroretie maitho mao igũrũ, yeye alipokuwa akienda zake, hĩndĩ ĩrĩa athiaga, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, hakiumĩra andũ erĩ makĩrũgama hau marĩ atũmwo, wenye nguo nyeupe, mena nguo njerũ. Na hao watu wawili, na acio erĩ, walikuwa ni malaika. Marĩ araika. Wanafunzi macho yao inaangalia juu, nao araika atũmwo maitho mao marorete igũrũ. Yesu amepanda juu, Yesu akĩambata. Malaika wakawaambia, nao araika acio makĩra arutwo ao, wakasema, makiugao, enyi watu wa Galilaya, inyuĩ andũ a Galili, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Gĩkĩ gĩtũmĩte mũikare mũrorete igũrũ. Huyu Yesu, ũcio Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenyu, wona akĩambata aumĩte kũrĩ inyuĩ, kwenda juu mbinguni, agĩthiĩ igũrũ, atakuja jinsi hiyo hiyo, ũguo athiĩ noguo agacoka, mlivyomuona akienda zake mbinguni, ũguo mwamuona agĩthiĩ noguo agoka. Kwa hivyo malaika wakaambia wanafunzi, araika magĩkĩra arutwo, enyi watu wa Galilaya, inyuĩ andũ a Galili, mbona mnaangalia juu? Nĩkĩ gĩgũtũma mũikare mũcothereirie igũrũ? Hivyo Yesu ameenda mkimuona, ũguo Yesu athiĩ mũkĩmuonaga, hivyo atarudi ũguo mkimuona. noguo agacoka mũkĩonaga. Hivyo Yesu marejeo yake, endwa mwathani gũcoka kwa Yesu, si kwa njia ya kiroho, ti njĩra ya hitho-inĩ, ni njia itakayoonekana, nĩ njĩra kuoneka kana nĩ ũndũ ũroneka, si njia ya siri, ti ũhoro wĩ hitho-inĩ, ni jambo ambalo wanadamu watashuhudia. nĩ ũndũ andũ makona. Maana hivyo alivyopaa kwenda tondũ mbinguni, ũguo ambatire agĩthiĩ igũrũ, hivyo ndivyo bado atarudi wakati anaporudi mara ya pili. ũguo noguo agoka agĩcoka rita rĩa Na kerĩ. Yesu alipopanda mbinguni, na hĩndĩ ĩrĩa ambatire matu-inĩ, hakuwa kwa hali ya kirohoroho, ndathire kĩroho-inĩ ũndũ ũtaroneka, alikuwa na mwili unaoonekana, arĩ na mwĩrĩ wonekaga, licha ya kwamba ni mwili ambao umetukuzwa. onakorwo nĩ mwĩrĩ wahumbĩtwo riri. Kwa sababu Yesu baada yake kufufuka, nĩ tondũ Jesũ rĩrĩa ariũkire, alifufuka akiwa na mwili wa utukufu, ariũkire na mwĩrĩ wa riri, mwĩrĩ ũtangĩcoka gũkua. lakini mwili huo wa utukufu no mwĩrĩ ũcio wa riri bado ni mwili ambao unaonekana, nĩ mwĩrĩ ũronekana ũngĩhutia, kwa sababu alitokea wanafunzi wake, tondũ nĩ mwĩrĩ arutwo ake, na wakashangaa walipomuona, ona makĩgega rĩrĩa mamuonire, wakadhani ni pepo, ona magĩciria nĩ ndaimono. lakini Yesu akawaambia hivi, no Jesũ akĩmera ũũ, kitabu cha Luka 24 thĩinĩ wa Luka 24 36 hadi 9, na kabarĩ ka 39 akawaambia wanafunzi wake, akĩmera ũũ, tazameni mikono yangu na miguu yangu, tarorei moko makwa na magũrũ makwa, ya kwamba ni mimi mwenyewe, muone nĩ niĩ we, nishikeni, ndahutiai, muone ya kuwa, muone atĩ, kwa kuwa roho haina mwili, muone ndaimono kana maroho matikoragwo na mwĩrĩ, na mifupa, na matirĩ mahĩndĩ, kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. ta ũrĩa mũrona niĩ ndĩ nacio. Na hata mwanafunzi mmoja na ona mũrutwo ũmwe aliyekuwa na mashaka sana, ũrĩa warĩ na nganja nyingĩ, aliyekuwa anaitwa Tomaso, wetagwo Thomas, akasema ya kwamba mimi siamini ni wewe, akiuga niĩ ndiretĩkia, hadi niweke vidole zangu kwa mashimo ya misumari, no nginya hutie mahoro mau mahũrĩirwo mĩcumarĩ, na niweke kwa ile mahali ulipodungwa mkuki. ona harĩa mbaru-inĩ harĩa wathecirwo na itimũ nĩngwenda kũhutia. Yesu akamwambia sawa, fanya hivi. Agĩkĩmwĩra nĩguo hutia, heri yule anayeamini, no agĩkĩmwĩra nĩ kaba ũrĩa wĩtĩkagia asipokuona. atonete. Kwa hivyo Yesu alipanda
alipanda akiwa anaonekana Yesu athire akionekaga na mwili wa asili, na mwili wa uroneka, yani physical body. Mwili uroneka. Kwa hivyo alivyoenda kwa kuonekana, na ogwo athire na nionekaga, ndivyo atarudi kwa kuonekana. Ogwo no gwagoka akionekaga. Kwa hivyo si ni tukio la kimwili litakalotokea wazi. Nyondo ugekika ukionekaga na ugekika na maundu marahutika na makoneka. Hiyo ni jambo ya kwanza ushike katika maandiko. Ushende wa mbere unyite ni wa maandiko matheru ma Ngai. Sasa jambo la pili kuhusu marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili, wa kere wa gucoka kwa Yesu Kristo ni tukio litakaloonekana, nyondo ukoonekana. Kwa hivyo huyo Yesu aliyeenda na mwili wa kuonekana, Yesu sio athire na mwili uronekana, basi kurudi kwake ni kitu ambacho watu wataona. Guka gwake ni undu ukoneka, ni undu gugakia kuoneke kwina undu urekika, kama vile wanafunzi walimuona akienda. Otoria ruto mamuonirie agithie. Ndiposa fungu lile tulisoma Mathayo 24:27. Nikio thini wa Mathayo 24 muhari wa 27. Anasema kama vile umeme utokavyo mashariki, ati otoria ruheni ruonekaga irathiro-ini, ukaonekana hata magharibi, na rukahenia kinya kuria irathiro, na ukaonekana hata magharibi, rukonekana kinya kuria ithwiro, hivyo ndivyo kutakavyokuwa ogwo noguo wakorwo kuhana kuja kwake Mwana wa Adamu. Hindi iria Yesu agakorwo agiuka. Kwa hivyo kama vile huu unaona umeme, otoguo wonaga utheri ucio ukipiga kule juu ya anga, na rukoneka wahenia kuria iguru, na unaiona kwa macho yako, na ukawona we mwene na maitho maku, hivyo ndivyo Mwana wa Adamu atarudi. Ogwo niguo Yesu akoneka, na guka gwake gukoneka. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 7. Hindi wa kuguririo muhari wa 7 inasema, tazama yuaja na mawingu, ekuga one nearoka na matu, na kila jicho litamuona, na hatire rigo litakamuona. Kwa hivyo kila mtu atakayekuwa hai, Mungu wali ugakorwo ari muoyo, Yesu anaporudi mara ya pili, Yesu agiuka rita ria keri, kila mtu atamuona. Mundu ni akamuona. Si kwamba atakuwa anasikika sehemu hii, Tio ati ni akaigweka Amerika, ati unamsikia ako China, ati waigwe kuria China, mara ako Nigeria, mara waigwe Nigeria. Hapana. Asha. Yesu anaporudi mara ya pili, agicoka rita ria keri, kila jicho litamuona. Rigo riothe rikwo thiini wa planet Earth ni makamuona. Dunia yote itamuona Yesu. Riothe ni makona Yesu anaporudi mara ya pili. agiuka rita ria keri. Hata hautahitaji miwani, na dukawa tare gwikira miwani ili uone tukio lile, atirigetha wone undu ucio, kwa sababu ya vile litakuwa tukio la utukufu sana. Ugakorwo wimukire wina riri. Na kulingana na fungu hilo, na kuringana na gicigo kiu kia kuguririo, naamini hata vipofu watamuona, nigwitikia ati ona atumu ne makamuona, ili neno hilo litimie, nigetha kiugo kiu kihingio, kwamba kila jicho litamuona. kirauga rigutire rigo litakamuona, Na sio tu macho ya wenye haki, na to maitho ma andu aria thingu, bali ni macho ya wanadamu wote, no ni maitho ma mundu wothe ugakorwo ekuwa thi, watakao kuwa hai duniani wakati huo. aria magakorwo me muoyo matuku macio. Mathayo 24 mstari wa 30 inasema, thiini wa Mathayo 20 na muhari wa 30 kuga uyu, ndipo itakapoonekana ishara ya Mwana wa Adamu ati na hindi iyo niguo gukonekana kimenyithia kia Mũrũ wa Mũndũ mbinguni, kuria iguru, ndipo mataifa yote ya ulimwengu na hindi iyo niguo ndũrĩrĩ cia thĩ yothe watakapoomboleza, igacakaya, nao watamuona Mwana wa Adamu nacio nĩ ikona Mũrũ wa Mũndũ akija juu ya mawingu agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ya mbinguni, ma kũrĩa igũrũ, pamoja na nguvu na utukufu mwingi. arĩ na hinya na riri mũnene. Kwa hivyo mataifa yote ya ulimwengu Mabũrũri mothe ma thĩ watamuona. nĩ makona Jesũ. Ni tukio ambalo si la siri, Nĩ ũndũ ũtarĩ wa ni hitho-inĩ, tukio litakaloonekana. nĩ ũndũ Kwa ũkonekana. hivyo Yesu hatakuja ati kwa mji fulani aonekane kule, Jesũ ndagoka kwa mũndũ fulani oneke kũu, kwa mji huu alafu mji mwingine. kana oke taũni ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ akaroneka ĩno. Hapana, Aca, hatakuja kwa siri, ndagoka ehithĩte, atakuja kwa wazi na kila mtu atamuona. agoka eyumĩrĩtie na gũtirĩ mũndũ ũtakamuona. Kwa hivyo si kwamba tutasikia kwa gazeti Ti atĩ nĩ kũigua tukaigua matangatho-inĩ ma ngathĩti, ama usikie ati kwa runinga kana ũigue TV-inĩ, ama usikie kwa redio, kana ũigue redio-inĩ, kwa sababu ili usikie kitu kwa gazeti tondũ nĩgetha ũigue
kĩndũ ngathĩti-inĩ, basi kumaanisha hujui kama kuna jambo hilo. Nikuga wendo ũyũ ũndũ ũcio nĩwĩkĩkĩte. Lakini tukio la kurudi kwa Kristo, No gũka kwa Yesu Kristo, haitabidi uambiwe na mtu. gũtikabatara wewe wĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maana kila jicho litamwona. Tondũ o mũndũ we nĩakeyonera. Tazama na yuaja na mawingu. Tondũ maandĩko marauga tarora aroka na matu, Na kila jicho na litamwona. hatirĩ ritho rĩtakamuona. Kwa hivyo hiyo ni jambo la pili kuhusu marejeo ya Kristo. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ wa gũka kwa Yesu Kristo. Jambo la tatu, Na ũndũ wa gatatũ, kumbuka nimekwambia na kupatia mambo 5. ngwĩrira nĩ maũndũ matano tũkũrora. Sasa jambo la tatu kuhusu marejeo ya Kristo mara ya pili, Na ũndũ wa gatatũ wa gũka kwa Yesu rita rĩa kerĩ, ni tukio litakalosikika. nĩ ũndũ ũkaiguĩka, Ni tukio litakalosikika. nĩ ũndũ andũ makaigua. Kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 3 inasema, Thĩinĩ wa Zaburi 50:3 nĩ kuuga ũũ, Mungu wetu atakuja atĩ Ngai witũ nĩgũkaroka, wala hata nyamaza, na ndagoka akirĩte. moto utakula mbele zake, Mwaki nĩguo gathiũkĩrambagia mbere yake, na tufani yavuma sana, nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene kĩmũthiũrũrũkĩirie, ikimzunguka pande zote. kĩmũthiũrũrũkĩirie bande ciothe. Kwa hivyo Bwana wetu yuaja Nĩ atĩ Mwathani witũ nĩaroka, na hata na nyamaza. ndagoka akirĩte. Ni tukio litakalosikika na kila mtu. Nĩ ũndũ ũkaiguo nĩ mũndũ wothe. Paulo akaandika akasema, Thĩinĩ wa ibuku rĩa maandĩko ma Paulo, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza thĩinĩ 4:16, wa ibuku ya Thesalonike wa mbere 4 mweri wa 16, anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka nĩgũkorwo Mwathani wa mwene nĩagaikũrũka kutoka mbinguni oimĩte igũrũ, pamoja na mwaliko aoke agĩtanaga na mũgambo mũnene, na sauti ya malaika mkuu na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, na parapanda ya Mungu, na karumbeta na coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, na waliokufa katika Kristo na arĩa makuĩte thĩinĩ wa Kristo watafufuliwa nĩo kwanza. makaamba kũriũka. Katika Biblia hakuna fungu ambalo liko na kelele kama hii. Hatirĩ thĩinĩ wa Biblia kĩbungu kĩarĩtie inegene inene ta gĩkĩ, Eti siku hiyo kutakuwa na parapanda kuu atĩ mũthenya ũcio nĩgwakorwo gũkĩhuhwo karumbeta, na sauti kuu ya malaika mkuu na mũgambo wa mũraika mũnene ambayo itasikika ulimwenguni kote, ũrĩa ũkaiguĩka thĩ yothe, sauti ambayo itasababisha hata wafu kufufuka. mũgambo ũgatũma kinya arĩa akuũ mbĩrĩra-inĩ mariũke. Kwa hivyo Yesu kurudi kwake si njia ya siri ama kimya, Ũguo Jesũ ndagoka na mĩheehũ, atakuja na itasikika. na agoka ũndũ ekũiguĩka. Hebu shika pointi hii kidogo Kanyita pointi ĩno kwa fungu hili ambalo tumerudia sana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ tũracokera rĩngĩ na rĩngĩ, la Mathayo 24:27, na thĩinĩ wa Mathayo 20:24 ya kwamba kama vile umeme utokavyo mashariki nĩ tondũ kuga o ta ũrĩa rũheni rũkoima kũrĩa mwena wa irathĩro na kuonekana magharibi, na ruonekane kũrĩa ithũĩro, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. ũguo noguo gũgakorwo kũhana gũka kwa mũrũ wa mũndũ. Unajua, baada ya umeme kutokea, Thutha wa rũheni gũka, kile huwa inafuata ni sauti ya angĩkorwo nĩ tũkamuona, hata kusikia tutasikia, ona mũgambo wake nĩ tũkaigua, maana baada ya umeme tondũ thutha wa rũheni huja ngurumo, nĩ marurume magambaga, na hakuna tarumbeta ambao huwa iko na kimya. na hatirĩ karumbeta kagambaga na mĩheehũ. Tarumbeta huwa inatoa sauti. Karumbeta nĩ mũgambo kagambagia. Kwa hivyo ni siku ambayo itasikika Nĩ mũthenya ũkaiguĩka mũgambo, na kila mwanadamu atasikia. na mũndũ wothe nĩakaigua. Mstari wa 17 Paulo anasema, Nĩ mũhari wa 17 Paulo akauga, kisha sisi tulio hai, atĩ ithuĩ tũrĩ muoyo, tuliosaliwa, arĩa tũtigarĩte, tutanyakuliwa pamoja nao nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao katika mawingu, na kũrĩa tũtwarwo matu-inĩ, tutamlaki Bwana hewani. na tũtũnge Jesũ kũu rĩera-inĩ. Kwa hivyo si kwamba tunapotea potea mmoja hapa mwingine pale. Ti atĩ gũgakorwo ũmwe akĩagwo na haha na ũrĩa ũngĩ agwo na harĩa hangĩ. Yesu ataonekana kakirudi, Jesũ akonekana agĩũka, sauti itasikika, mũgambo ũiguĩke, wafu watafufuliwa, na akuũ mariũkio, na tulio hai tubadilishwe, na arĩa tũgakorwo twĩ muoyo tũgarũrwo pamoja na wateule wengine hamwe na atheru arĩa angĩ, tumlaki Yesu hewani. tũtũnge Jesũ kũrĩa rĩera-inĩ. Kitabu cha Yohana Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana
14 mstari wa kwanza hadi 3. 14 hadi wa mbere kinya wa 13. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu akiuga mutigatangike ngoro, maana naenda kuandalia mahali. Nitondu nathiĩ kũmũthondekera handũ, na nitakuja tena. Na nĩngoka rĩngĩ, niwakaribishe kwangu, nigetha ndĩmũtware harĩa ndĩ, ili nilipo nami nanyi mwepo. Nigetha harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho. Kwa hivyo Yesu anaporudi, Yesu oka, anakuja kuchukua wateule wake. Aroka kuoya arĩa ake atheru, na si kwa njia ya siri. Na ti na njĩra ya hitho, ni kwa njia itakuwa wazi. Nĩ na njĩra gũkũmenyekana na ũtheri-inĩ, na kila mtu ataona. Na mũndũ wothe nĩakona. Sasa jambo la 4 nataka nikupatie. Ũndũ wa kana ũrĩa wa gũtaũka kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ya pili. Ũrĩkonie gũcoka kwa Yesu rita rĩa kerĩ. Ni siku ambayo itakuwa na uharibifu. Nĩ mũthenya ũgakorwo kwĩna ũthũkangia kana kwĩna mĩthiro. Ni siku ambayo itakuwa na matukio mengi katika dunia hii. Nĩ mũthenya ũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno makahuanĩka. Kitabu cha Ufunuo inaelezea hivi. Thĩinĩ wa kũgũrĩria ĩkugawo. Kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 15. Thĩinĩ wa kũgũrĩria 16 mstari wa 15. Anasema tazama naja kama mwivi. Atĩ ngoka ta mũici. Heri akeshaye. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga eiguĩte. Na kuyatunza mavazi yake. Na ũrĩa ũkoragwo amenyereire nguo ciake. Asiende uchi. Ndakanonwo njaga. Hata watu wasione aibu yake. Na ndakanae gũconoka nĩ ũndũ wa kũigua thoni. Mstari wa 18 anasema. Mstari wa 18 wakoiga. Akawa na umeme na sauti na radi. Gũgĩkorwo na heni na marurume na ngwa. Na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa. Na gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ. Ambalo tangu wanadamu kuweko juu ya nchi. Atĩ kuma rĩrĩa kwagĩire andũ thĩinĩ wa thĩ. Hapakuwa namna ile. Gũtirĩ gwakorwo kĩngĩ ta kĩo. Jinsi ilivyo kubwa tetemeko hili. Ũrĩa gĩthingithia kĩu gĩgakorwo kĩrĩ kĩnene. Kisha kisiwa kikakimbia. Na mahinda macio ithama nĩ ikora. Wala milima haikuonekana tena. Ona irĩma itiacokire gũtũũra gwacio rĩngĩ. Kwa hivyo ni tukio ambalo litakuwa na mambo ya ajabu yatafanyika. Ũguo nĩ gĩko gĩgakorwo na maũndũ ma magegania magekĩka. Tetemeko ambalo litasababisha mambo mengi yaharibike. Gĩthingithia gĩgatũma maũndũ maingĩ mũno mathũkange. Ambao wanadamu wameweza kujibunia nazo. Maũndũ marĩa ciana cia kĩrĩndĩ ciĩtĩagĩra. Ni siku ambayo kweli itakuwa ya ajabu. Nĩ mũthenya wakorwo ũyũ wa magegania. Ni siku ambayo hakuna yeyote atakosa kujua imefika. Nĩ mũthenya gũtarĩ mũndũ ũtakamenya atĩ nĩ gũke. Maandiko inasema siku hiyo hakuna jiwe litabaki juu ya lingine. Maandiko mekuga gũtirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩire rĩrĩa rĩngĩ. Miji mikubwa itaweza kukua kama imeanguka. Ũguo mĩciĩ ĩrĩa mĩnene nĩĩkamomoka yothe. Kwa sababu ya tukio hilo. Tondũ wa ũndũ ũyũ ũgekĩka. Hakika si tukio la siri. Ti ũndũ wa hitho-inĩ. Ni tukio ambalo litaonekana. Nĩ ũndũ ũkonekana. Ni tukio litasikika. Nĩ ũndũ ũgaiguĩka. Ni tukio litasababisha pia mengi yafanyike. Ona nĩ ũndũ ũgatũma maũndũ maingĩ mũno mekĩke. Na jambo la 5. Na ũndũ wa gatano. Ni tukio litakalokuwa na utukufu mwingi sana. Nĩ ũndũ ũgakorwo ũrĩ na riri mũnene mũno. Hebu ona vile Biblia inaelezea. Tarora ũigua ũrĩa Biblia ĩratarĩria. Kitabu cha Mathayo 25:31. Thĩinĩ wa buku ya Mathayo 25 mũhari wa 31. Eti hapo atakapokuja mwana wa Adamu. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa agoka mũrũ wa mũndũ. Katika utukufu wake. Thĩinĩ wa riri wake. Na malaika watakatifu wote. Na araika arĩa atheru othe. Pamoja naye. Hamwe nake. Ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na nĩguo agakorwo agĩikara thĩ gĩtĩ-inĩ kĩa riri wake. Yesu anaporudi atarudi na utukufu mwingi. Ũguo Jesũ agĩũka agoka na riri mũnene. Utukufu wake na utukufu wa malaika wote. Riri wake na riri wa araika othe. Yohana pia alioneshwa katika Ufunuo 5:11. Ona Yohana thĩinĩ wa kũgũrĩrio 5:11 nĩonirio. Anasema nikasikia sauti ya malaika wengi. Agakiuga ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ. Pande zote za zile kiti cha enzi. Mĩena yothe ya gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki. Sasa kumbuka tumeambiwa katika Mathayo anakuja na malaika wote. Twerwo agoka na araika othe nĩ Mathayo. Sasa nataka hii fungu ikupatie kidokezo kidogo cha malaika ambao watakuja. Rĩu ndĩrenda mũhari ũyũ ũkuonie na njĩra nguhĩ araika arĩa magakorwo magĩũka. Hebu sikia vile Yohana anasema. Ta thikĩrĩria ũrĩa Yohana aroiga. Kulingana na vile angeweza kuelezea. Ũrĩa rũthiomi rwake rwa gũtarĩria arĩ naruo. Eti hesabu ya hao malaika. Atĩ ithabu rĩa araika acio. Ilikuwa ni 10,000. Marĩ 10,000. Mara 10,000. Mara 1000 maita 10,000. Na 1000. Na maita 1000. Mara 1000. Maita 1000. Hebu tuchukue tu hiyo fungu kidogo.
kidogo nijaribu kukuonesha kidogo. Neketioe mohari ucio turore maundu maiganona. Ati Yohana anasema, Yohana arauga uchukue 10,000, woe ngiri 10, upige na 10,000. uhore maita ngiri 10. Hiyo inakupatia milioni 100. Hiyo igukoya milioni 100. Alafu kisha uchukue hiyo milioni 100, woe milioni 100, upige na 1,000. uhore maita ngiri 1. Hiyo inakupatia bilioni 100. Hiyo igukoya bilioni 100. Tena uchukue hiyo bilioni 100, woe bilioni 100, upige na 1,000. uhore na ngiri 1. Sasa hiyo ambayo utapata Kiu kuona ni yale tu Yohana angeweza kuelezea. kiu nikio Yohana angehotire gutariria. Maana malaika wa Mungu ni wengi sana. Araika Ngai ni aingi muno. Sasa fikiria malaika hawa wote Riu takithicirie araika acio othe wamekuja pamoja na Kristo. nimokite hamwe na Kristo. Kweli ni tukio la siri hilo. Rigakorwo kweli ukiri undu wa hitho. Haiwezi kuwa siri. Gutingihoteka. Ni tukio ambalo litangaza dunia Nyondo ukamurikira thino na riri munene. na malaika hao wengi Na araika acio aingi uguo watakuja kuchukua wateule. magoka kuungania ria theru. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ili tumlaki Yesu Kristo mawinguni. Nigera tutonge Yesu mitokoria rera-ini. Kwa hivyo wapendwa, hakika ni tukio lenye utukufu mwingi. Arata mwathani ni undu ugekika wina riri munene. Sasa ukiwa umeelewa mambo hayo 5, Utaukirwo na maundu macio matano. basi ni ngumu sana kudanganyika kuhusu tukio. Ukiheneka igonekania gucoka kwa Yesu. Ni tukio la kimwili wala si kiroho. Ni undu ugekika wa kimwiri no ti wa Ni kiroho-ini. tukio linaloonekana. Ni undu ukonekana. Ni tukio linalosikika. Ni undu ukaiguika. Ni tukio ambalo lenye uharibifu. Ni undu ugekika wena uthukangio kana mwanangiko. Ni tukio lenye utukufu mwingi. Ona ni undu ugoka na riri munene. Si jambo la siri. Ti undu wihithite. Basi tunapoendelea kumalizia, Riu tugikirikiria ri. basi unaweza uliza mwalimu, No urie morutani. lakini si Biblia inasema atakuja kama mwizi? No Biblia githindiraika agoka ta muici. Sasa kuja kama mwizi inamaanisha nini? Riu uyoka ta muici ni kuga atia? Hebu tuambatane kujibu swali hili. Reke tuthie na mbere gucokia kiuria giki. Petro wa pili 3 mstari wa 10. Thiini wa Petro wa keri 3 mwari wa 10 anasema, lakini siku ya Bwana no mumenye wega ati muthenya wa Mwathani itakuja kama mwizi. ni ugoka ta muici. Katika siku hiyo Thiini wa muthenya ucio mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, ati iguru ni kwehera rikehera na mugamburumo munene, na viumbe vya asili vitaunguzwa na ciumbe iria iri kuria iguru ni gutwikio igatwikio na kufumuliwa, ona ituike cia kweherio, na nchi na kazi zilimo ndani zake zitateketea. na thĩ na indo iria iri kuo ni gutweka igatweka kana ni kuhingahia ni mwaki. Siku hii ya Bwana Uguo muthenya uyu wa Kristo inaelezewa kuja kama mwizi. urataaririo guka ta muici. Yaani ni wakati ndio utakuja kama mwizi, Ni ihinda rigoka ta muici, si kwamba yeye anakuja akiwa mwizi. no ti ati we agoka e muici. Yaani kama vile mwizi huwa anakupata ghafla Ta uria muici agukoragirira hinahi bila wewe kutarajia, hatari we gwiterera kana kwihoka, siku hii itakuja ghafla. uguo niguo muthenya ucio ugoka o rimwe. Kwa wengi itakuja ghafla, maana Kuri hawajajiandaa. andu aingi ukamakorera hinahi to matiehariirie. Itakuwa ni siku ambayo itakuja kwa mshangao Ni muthenya ugoka wi wa kugegania kwa wengi, kwa sababu ya tondu andu aingi matiehariirie. Itakuwa kama siku ya Nuhu, Ugakorwo ta matuko maria ma Nuhu. maana Nuhu aliweza kuhubiri miaka mingi, Nuhu ni ahunjirie miaka mingi waambia walimwengu kwamba kuna gharika inakuja. na akira andu athi matuko macio kwina kiguo kiroka. Yesu anasema katika Mathayo 24:37, Thiini wa Mathayo 24 mwari wa 37, kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu, Yesu akuga o ta uria gwatarie matuko ma Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. noguo gugakorwo matuko maria maguka kwa Mũrũ wa Watu Mũndũ. walihubiriwa sana, Andu mahunjĩirio muno, watu wakahubiriwa kwamba gharika inakuja. andu magĩkĩrwo kĩguo nĩ kĩroka kana mũiyũro nĩ ũroka, Nuhu akatengeneza safina, na Nuhu agĩaka thabina. watu wakasihiwa, tafadhali ingieni kwa Andu safina. magĩthaithwo ingĩrai thĩinĩ wa thabina, Lakini wengi wakamkejeli no Nuhu, aingĩ makinyũrũria Nuhu wengi wakakataa kuingia. na makĩrega kũingĩra. Mungu akawapatia ishara nyingine ya kipekee, Ngai agĩkĩmahe rũũri rũngĩ rwa mwanya, wakashangaa kuona wanyama wakitoka katika misitu, makĩrorera makĩona nyamũ ikiuma gĩthaka-inĩ wakikuja wawili kwa wawili, ciũkĩte igĩrĩ igĩrĩ, wakiingia ndani ya safina, ikinyũkĩtie wega ikaingĩra na thabina, hakuna mtu anaziongoza. na gũtirĩ mũndũ wacio
acioraga kana agacitongoria, lakini hata tukio kama hilo no monete ogwo halikuweza kuamsha dhamiri zao. matiarahukire meciria mao mecuranie. Nuhu akaingia katika safina, Nuhu akiingira thabina, mlango ukafungwa, kinya mlango ukihingwo, na kwa siku 7 akakuwa pale ndani. na thiini wa thikũ mũgwanja agĩkorwo arĩ kũu thĩinĩ. Watu wakadhani ya kwamba jambo hilo halitafanyika, na andũ magĩciria ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka, na kwa ghafla na o rĩmwe wakaanza kusikia matone. makĩambĩrĩria kũigua matata makĩgwa. Siku ile iliwapata ghafla Mũthenya ũcio wamakorereire hi na hi kama mwizi. tarĩ mũici. Anaendelea kusema, Agakiuga ũũ, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, nĩ tondũ o ta ũrĩa matukũ matariĩ marĩa marĩ mbere ya kĩguũ kĩa Nuhu, watu walivyokuwa wakila na kunywa, o rĩrĩa andũ marĩaga na makanyua wakioa na kuolewa, na makahika na makahikania, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, nginya mũthenya ũrĩa Nuhu aingĩrire thĩinĩ wa thabina, wasitambue na matimenye, hata gharika ikaja, nginya kĩguũ gĩgĩũka ikawachukua wote. na gĩkĩmathereria othe. Kwa hivyo siku ile ilikuja ghafla, Ũguo mũthenya ũcio wokire o rĩmwe bila kutarajiwa, mategweterera, na wengi iliwachukua. na aingĩ makĩhobanĩrio nĩ kĩguũ kĩu. Ndivyo kutakavyokuwa Ũguo noguo gũgakorwo kuja kwake Mwana wa Adamu. hĩndĩ ĩrĩa Jesũ egũka. Kila kilicho hai juu ya uso wa nchi. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩrĩ muoyo thĩinĩ wa thĩ, Kitabu cha Mwanzo 7:23. thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũgwanja mweri wa 23, Basi kile chochote kilicho hai juu ya nchi atĩ na kĩndũ gĩothe kĩrarĩ muoyo thĩinĩ wa thĩ ikafutiliwa mbali. nĩ kweherio gĩkeherio. Kwa hivyo wapendwa, siku ile ilikuja ghafla. Arata, mũthenya ũcio wokire o hi na hi, Wengine wakachukuliwa na gharika, na angĩ magĩthererio nĩ kĩguũ kĩu, na watu 8 wakaweza na kuokolewa. andũ 8 no mahonokire. Na basi tunapoendelea kumalizia kuona jambo hili, Tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria ũndũ ũyũ, Ufunuo 6 inatuambia hivi thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6 ĩkuuga ũũ, katika mstari wake wa 14, thĩinĩ wa mũhari wa 14, kwamba mbingu zitaondolewa kama kurasa, atĩ kũrĩa igũrũ kana ibuku rĩgĩkũnjwo ta ibuku rĩa gĩkũnjo, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali na pake, irĩma na ithama cikĩũra kũndũ gwacio, na wafalme wa dunia na wakuu na athamaki a thĩ na anene na majemedari na atongoria a mbara na matajiri na andũ itonga na wenye nguvu na arĩa me hinya na kila mtumwa ona ngombo na muungwana na mũndũ wothe mwĩyathi, wakajificha katika pango chini ya othe nĩ miamba, gũteng'era magateng'era rungu rwa irĩma na mahiga, wakiambia milima na miamba, magĩciĩraga atĩrĩ, tuangukieni, rũgwĩrei, tusitirini mũtũthiĩkĩrĩrie mbele ya uso wake aketie ũthiũ-inĩ wa ũcio wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, juu ya kiti cha enzi, ũcio wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, na hasira ya yule mwana kondoo. na mũtũthiĩkĩrĩrie marakara ma gatũrũme, Kwa maana siku iliyokuu ya hasira yake imekuja, nĩ tondũ mũthenya wake wa marakara manene nĩ mũkinyu, naye ni nani awezaye nake kusimama? ndũngĩhota kwĩtiria no. Siku hii ambayo itakuwa na utukufu mwingi, Mũthenya ũyũ ũgakorwo wĩna riri mũnene. Biblia inatuuliza swali, ni nani atakayeweza kusimama? Biblia ĩratũria no ũkahota kwĩtiria. Mpendwa, ningependa uelewe Mũrata wa Mwathani nĩ ingĩenda kama ũtaũkĩrwo vile mtumishi amekuwa akitufunza, o ta ũrĩa tũgũkoretwo tũkĩruta hau mbere. Yesu anaporudi mara ya pili, Jesũ agĩcoka rita rĩa kerĩ, hana shida na watu, ndagakorwo ena thĩna na mũndũ, anafurahia kukujia watu we wake. agakorwo ena gĩkeno tondũ ũka kũiyĩra arata ake. Lakini mwanadamu kwa sababu ya kukataa na dhambi, No nĩ tondũ wa andũ arĩa magakorwo maregete na mehia mao. dhambi huwa inaleta hofu, Mehia nĩ marehaga guoya, dhambi huwa inasababisha uoga. mehia marehaga gwĩtigĩra. Kwa hivyo kwa mtu ambaye atakuwa amekataa dhambi zake kusafishwa, Harĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo aregete gũthambio mehia make, siku ile itakuwa ni siku ya kutisha kwake, mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ wa kũmakania harĩ we, kwa sababu dhambi iliyo ndani yake tondũ mehia marĩa me thĩinĩ wake haiwezi kustahimili utukufu huo, matingĩtiria riri ũrĩa Jesũ agoka naguo. itawafanya waogope Nĩ ũgatũma metigĩre na watorokee milimani, na morĩre irĩma-inĩ, niambia tuangukieni. magĩciĩra tũthiĩkĩrĩriei na mũtũgwĩre. Lakini kwa yule mtu No harĩ mũndũ ũrĩa aliyekubali Injili, wetĩkĩrire Jesũ na agĩtĩkĩra ũhoro wa ma, akamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa na maisha yake, agĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wake, Yesu akamsafisha dhambi zake, Jesũ akĩmũthambia mehia make, uoga ukaweza kuondolewa. guoya ũkĩehera. Basi kwake yeye haitakuwa ni siku ya kuogopa, Harĩ we ti mũthenya wa guoya, itakuwa ni siku ya furaha, ũgakorwo wĩ mũthenya wa gĩkeno, itakuwa ni siku ambao watasema ũgakorwo wĩ mũthenya wa kuga ũũ, kama vile kitabu cha Isaya 23 inasema, o ta ũrĩa thĩinĩ wa buku ya Isaya 23 ĩkuuga, katika siku
hiyo muthenya ucio ri watasema, nigukeranwo tazama, tarai, huyu ndiye Mungu wetu, uyu niwe Ngai witu, ndiye tuliyemngoja, uyu niwe tuturaga twetereire atusaidie, atuteithie, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, uyu niwe Mwathani uria turaga twetereire, na tushangilie nitukenei na tucanjamuke na kufurahia wokovu wetu, na tukenerere kuhonokio gwitu. Sijui wewe siku hiyo utasema aje, ndiuĩ muthenya ucio we ukoiga atia, sijui kama utasema milima tuangukie, ndiuĩ kana ugakorwo gikundi-inĩ gĩa kwĩra irĩma ikũgwĩre, sijui kama utakuwa mmoja wa wale ambao watatoroka, ndiuĩ kana ugakorwo wĩ ũmwe wa kũũra, ama utakuwa mmoja wa wale ambao watafurahia, kana ugakorwo wĩ ũmwe wa arĩa magakenerera wakisema huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja, Mwathani witũ ũrĩa tutũraga twetereire, watakaokuwa wakishangilia na magakorwo magĩkenũka Bwana wetu Yesu Kristo amerudi. tondũ Mwathani witũ Yesu Kristo nĩacoka. Ni ombi langu mpendwa, nĩ ihoya rĩakwa kwamba uweze kuwa miongoni mwa wale atĩ mũrata wa Mwathani ũgakorwo gatagatĩ-inĩ ka acio watakaofurahia magakenerera kuona marejeo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu agĩcoka rita rĩa kerĩ. Je, uko tayari kurudi kwake? Nĩharĩirie tondũ nĩaracoka. Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:28 inakwambia, thĩinĩ wa Yohana wa mbere 2:28, basi sasa watoto wangu, rĩu ciana ciakwa, watoto wangu wadogo, inyuĩ ciana ciakwa nini, kaeni ndani yake, ikarai thĩinĩ wake, kaeni ndani yake, ikarai thĩinĩ wake, huyu Yesu Kristo, ũcio Yesu Kristo, ili kusudi atakapofunuliwa nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa akonithanio muwe na ujasiri, mũgakorwo mwĩyũmĩrĩirie, wala msiaibike ona mũtikanetigĩre mbele zake, mwĩ mbere yake katika kuja kwake. nĩagĩũka. Kwa hivyo tukae ndani ya Kristo, tũikare thĩinĩ wa Kristo, tukubali aweze kutusafisha dhambi zetu, twĩtĩkĩre atũthambie mehia maitũ, tukubali aweze kututakasa, twĩtĩkĩre atũtherie, atuondolee maovu ndani yetu, atwehererie maũru mothe thĩinĩ witũ, ili siku atakapofunuliwa, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa akaguũranĩrio, basi tutakuwa na ujasiri nĩtũgakorwo twĩna kwĩyũmĩrĩria na hatutaibika. na tũtigaconoka. Hebu tuwe kama wale wanawali werevu Reke tũkorwo tũhana airĩtu arĩa atano ogĩ, waliokuwa wanamngojea bwana harusi arĩa kurudi. metereire mũhikania. Maandiko inasema kulikuwa na wanawali 10 Maugaga maandĩko kwarĩ na airĩtu 10 ambao walikuwa na taa, marĩ na matawa, 5 walikuwa ni wajinga, atano marĩ akĩĩgu, 5 walikuwa ni werevu, na atano marĩ ogĩ. lakini wale werevu Na arĩa ogĩ walikuwa na taa zao zikiwaka, nĩ marĩ na matawa mao magĩakanaga, na tena walikuwa na mafuta ya akiba, na nĩ marĩ na maguta ma mũthithũ, lakini wapumbavu no arĩa akĩĩgu hawakuwa na mafuta. matiarĩ na mũthithũ, Taa zao zikazimika, matawa mao makĩhora. na walipoenda kutafuta mafuta, Na rĩrĩa mathire gũcaria, ghafla bwana harusi akaja, na o rĩmwe mũhikania agĩũka, na wale wanawali 5 na arĩa atano ogĩ ndio walikuwa na taa zao tayari. nĩo makorirwo maharĩrĩkĩte na matawa mao. Basi tunaambiwa katika kitabu cha Luka 12 Akĩrwo thĩinĩ wa Luka 12 mstari wa 35 na 6, mweri wa 35, basi viuno vyenyu na viwe vimefungwa, rĩu ikarai mwĩhotorete, na taa zenyu ziwe na zinawaka, matawa manyu magĩakanaga, nanyi iweni na inyuĩ ikarai kama watu wanaomngojea bwana wao tondũ metereire mwathani wao atakaporudi kutoka harusini, akiuma kĩhikanio-inĩ, ili atakapokuja nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agoka na kubisha na aringaringe wamfungulie mara. mũmũhingũrĩre o rĩmwe. Basi wapendwa, tuweke taa zetu zikiwa tayari, Arata mwathani, tũikare matawa maitũ magĩakanaga, tukiwa tunamngojea Bwana wetu Yesu Kristo, twetereire mwathani witũ Yesu Kristo agĩcoka. na basi Mungu aweze kuwabariki kwa maneno haya. Mwathani amũrathime mũno na ciugo icio, Unapokuwa mkizini na kuyatafakari hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na gũciĩcũrania kuendelea kujiandaa na kwĩharĩria kwa ajili ya marejeo ya Yesu nĩ Kristo. tondũ wa gũcoka gwake, tondũ gũtirĩ na itherũ nĩaroka. Basi ningependa tumalizie na wimbo Nĩtũkũrĩkia na kũina rwĩmbo unaotuhimiza tuweze kuendelea kuweka taa zetu zikiwa tayari. rũrĩa rũrathiĩ na mbere gũtũhatĩrĩria tũthiĩ na mbere kũiga matawa maitũ Na basi magĩakanaga. naomba ndugu zangu waweze kuja hapa mbele. Ũguo ndĩrahoya inyuĩ mwĩ kĩwanja-inĩ gĩkĩ ariũ a ithe